Ino nio bicere ya tinda icigo-ini itiganite cia kaunti ya Nairobi kurumirira mbura nene iria ikoretwo igithandana na gucungiriria muiyuro munene na barabara itiganite ni cigomeirwo ni mĩiyũro na guthararia mĩhang'o ya ũkui gũkũ Nairobi, gũkũ njũĩ cigĩtua thingo na maĩ kwaraha nginyagia mĩciĩ-inĩ ya andũ. Kũngĩ andũ makĩhingĩrĩrio nĩ mũiyũro ũyũ na kwaga kuma nja kuma rĩrĩa gũkĩire. Kuringana na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ũrĩa watinda akĩhũra mĩriũngo ya gũthũrima hathara ĩrĩa icũngĩrĩirio nĩ mbura icigo-inĩ itiganĩte, andũ matanyihĩire 60,000 nĩo mahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ, gũtuĩka kũrĩ ona andũ mataramenyekana kũrĩa marĩ. The areas which are adversely affected after last night's rains are Kibra, Lindi, Mathare 4A, Mathare North, Papadogo, Githurai, Mwiki, Kasarani, which is Kasarani constituency, a lot of the constituencies along our rivers. Rũĩ rwa Ngong, rwa Mathare na rwa Nairobi ciothe iria cikoragwo cituĩkanĩirie Nairobi nĩ cirĩkĩtie kuna na macũngĩrĩrio arĩ nĩ ndaraca gũthũkangio, na imwe cia nyũmba iria cikoragwo hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ icio cigĩkuo nĩ kĩguo. Sakaja akiuga atĩ thirikari ya kaunti nĩ yanjĩrĩirie gwetha ũrĩa ndaraca icio cigwakwo werũ mbere ya thukuru ihingũrĩtwo kiumia gĩũkĩte. Most of these people affected are women and children. We are asking the government to come forth and help us to also relocate these people to higher grounds. We have our excavators, we have equipment all across the city, and we're asking the people of Nairobi to call the emergency line as soon as they have something to report, 1508. And I am happy that the governor has said that there will be emergency intervention so that mambo ya kuprocure wafanye kwa njia ya haraka. No nĩguo kũrigĩrĩria thĩna ũyũ gũkeyumĩria rĩngĩ gũkũ Nairobi, Sakaja nĩ athĩte arĩa othe makoretwo magĩikara hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ mathame. Mũrũgamo ta ũyũ ũkĩrutwo nĩ kanjũ ya njũĩ cia Nairobi ĩrĩa yumanaga gĩikaro na mũnini wa president Rigathĩ Gachagua kwarĩrĩria mũiyũro ũrĩa ũgarũrĩte ũthiũ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi, na amwe a mbunge makĩũria mũingĩ ũrĩa ũikaraga icigo-inĩ ici gũkuruhanio maũndũ-inĩ marĩa maramahutia. Where the structures need to be cleared, they must be cleared, no matter whose it is. And that's why I have thanked those in the informal settlements have been more cooperative. But those higher up in Kileleshwa, in Lavington, in Kilimani, we will just have to use force, unfortunately, because it is about saving life. Claiming the riparian areas will pave the way for programs of transforming the rivers through a multi-agency approach. The role of the national and county governments will be key in the success of this mission. Most of the people living on this riparian land, especially in the informal settlements, they are the same people who are doing the cleaning up of the river. And they already have their community-based organizations which are taking part in this process. And I think it's very important that you engage us again. Hamwe na ũguo arogotia gĩko na kambuni kĩũmbe nĩ mathĩtwo atĩ no nginyagia mate gĩko kĩao kĩara-inĩ kĩa Dandora, kwaga ũguo marũa mao ma wĩra nĩ magũkanjwo. All excavations have been stopped forthwith because the structural integrity of the buildings cannot be assured at this time. Ihinda-inĩ oro rĩu kaunti nĩ ĩrũgamĩtie mĩhang'o ya kũhetũkia mĩako gũkũ Nairobi nginyagia rĩrĩa thirikari ya kaunti ĩkũheana mwerekera mwerũ. We've deployed more personnel from the shifts of the Green Army to ensure rigorous and blocking continues. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.